Na kelele ya Rajbir Rai. Rajbir Raj ararĩkirie macindano macio e wa mbere na kũiyũkia ũhotani wa macindano ma ngari ma KCB. Rajbir Rai is the champion of the Rajbir aroirwo kĩheo gĩake nĩ mũrũ wa nyina Aman Raj. 2016 brought The champions of the 2016 KCB Natasha Tudo araiyũkirie ũhotani wa macindano ma Division 3 ona thengia wake gũkorwo ahurũkĩte wĩra hau kabere marĩ na Tapio Loknen ũrĩa ũrahotete macindano ma mwaka ũyũ wa 2016. Mambura-inĩ o macio Eric Bengi na Tuta Mionki nao nĩ maratugirwo ta ahotani a macindano ma Formula 2 na Kisami Nyori ararĩkia e wa kerĩ agĩteithio nĩ Mwangi Kioni magĩtwarithia ngari mũthemba wa Toyota Ranix. They're also going to receive the most meritorious award. Kũngĩ nakuo ngucanio cia mũbira wa floorball nĩ irarĩkire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ngucanio-inĩ icio timu 20 nĩ iranyitire itemi, 12 irĩ cia andũ agima na 8 cirĩ cia athaki marĩ thĩ wa mĩaka 18. Kenya Aeronautical College maraiyũkirie ũhotani mwena wa andũ agima nayo CCRC ĩrahotana macindano ma andũ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 18. Nĩ ngwenda kwĩra thirikari ĩrore ũndũ ũyũ mũno, ĩrore ũndũ ũyũ, ĩrore sport iria njerũ nĩgetha itigagĩũke igathiĩ ningĩ ciũrĩire o ũguo tũhũ. No tũtikĩrĩ na thĩna, tũrathiĩ na mbere na mũthako na tũtikũrũgamĩra hau. Na International Floorball Federation ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire thĩ ng'ima ĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ĩramenya nĩ tũrathaka ũmũthĩ na nĩ ĩgũtũnyita guoko, ũguo gũtirĩ kĩndũ tũngĩtigĩra. Macindano macio maraharĩrĩirio nĩ kĩama kĩa mũbira wa floorball bũrũri-inĩ.